nĩndarĩkia campaign ũkĩte kũheana posters ici tondũ harĩ mũhiki wĩ haha aretwo Ndura and then Rina kuma kũrĩa Lagos, Nigeria na Matthew McNicholas nĩo mareka campaign na nĩndaigua ndakena mũno mena promises njega mũno nĩ gũkũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Northampton Town Council and they have supported local residents growing together and the youth activities. Nĩ maũndũ marĩa akoretwo akĩarĩrĩria, maũndũ marĩa akoretwo agĩtetera. Niĩ kĩrĩa gĩatũma mũno njoe video ĩno nĩ gũkena ndakena nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ arokire na aranjĩra nduĩke part ya campaign ya timu yake. Na gũtuĩka part ya campaign ya timu yake rĩ, nĩ gũka kũneana maratathi. Campaign gũkũ ndĩkagwo atĩ kũhũyũka, kũgamba, kũnegena, gwĩka maũndũ manage. No posters. Wathondeka poster ĩyo ũkamĩneana, ũgathiĩ ũkamĩkĩra mũrango-inĩ wa mũndũ, tondũ o mũndũ mũrango-inĩ wake. O mũndũ mũrango-inĩ wake nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo karima ya gũikia poster. Waikia poster ĩyo thĩinĩ ũkaruta wĩra waku na ũkarĩkia. Tenda wema nenda zako. Mũtumia ũyũ mũmũige mahoya-inĩ tondũ no mũndũ mũirũ ta ithuĩ nĩ ihoya rĩakwa kuona atĩ bũrũri ũyũ nĩ twagũcokia moko-inĩ ma andũ airũ tondũ nĩ bũrũri wa mũndũ mũirũ. Na indo iria ciĩgũgũ kahũa, macani, ũtongoria menagwo wothe nĩ wa andũ airũ mokire magĩtũturia. Na rĩu no nginya tũmacenjie macocore mũcakaka. Thank you. Na wĩrorete kũrĩa gũkuona kũrĩa kũngĩ director witũ tamũrĩkana kũrĩa andũ makĩone. Nĩ ũrona nĩ free magĩũka gũkũ. Gũtirĩ thingo, gũtirĩ mĩrango, gũtirĩ gate. Kũhoreru oro ũguo na nĩ kwega mũno. Nĩ ndakena nĩ gũkũ na ndakena nĩ aikari a gũkũ nĩ Agĩkũyũ aingĩ na andũ a foreigners, andũ a kuma Nigeria, andũ a kuma Uganda, a kuma Kenya, kuma Tanzania, meko aingĩ. Na rĩu ndahiana ta ndarĩkia campaign ndagĩka-inĩ ĩno, rĩu ndĩrenda gũcokereria mũciĩ nĩgetha thiĩ njoke live. Tũrathiĩ live thaa ici nĩgetha twĩke maũndũ marĩa mangĩ magĩrĩire. Asante sana my director, thank you very much, God bless you. Na thank you mũtũroreri, thiĩ na mbere na gũtũrorera, tũgũthiĩ tũkĩmoyagĩra more episodes ciĩgiĩ kũndũ gũkũ, ithurano cia gũkũ, culture ya gũkũ, mĩikarĩre ya gũkũ, biacara cia gũkũ, ũnyui wa njohi wa gũkũ, ũthii wa kanitha wa gũkũ, ũthii wa mĩthigiti-inĩ, magongona mothe na maũndũ marĩa mothe mekĩkaga gũkũ. Yani nĩ full package. Waga kũnyita kaũndũ haha ndũbatiĩ gũkorwo ũgĩtũra wega. Thank you.
Gũkũ nĩkuo kwa King Charles, na rĩu nĩ kũingĩra tũraingĩra thĩinĩ gũthiĩ gũcemania na King Charles. No nĩ andũ me gũkũ nĩ aingĩ mũno, makiri na makiri ma andũ. Nyũmba itũ gũkũ nĩkuo kwa mũthamaki wĩtagwo King Charles. Kĩgongona gĩake nĩkĩo kĩrĩa gĩthamakaga gũkũ, na nyũmba kũrĩa aikaraga nĩkuo kũrĩa ũrona. Nĩkuo tũrathiĩ kũingĩra ndagĩka ĩngĩ, nĩtũgũkorwo twĩ nao hau thĩinĩ. Aya ũrona nĩ andũ a media marĩ gũkũ. Ici nĩ kambuni cia media, ici ciothe cirĩ gũkũ, othe mokĩte gũkaba rũgano rwa mũndũ ũyũ gwĩtwo Charles na kuonania Charles na magongona mao. Rekei ndĩmwĩre nĩ gũthaka kũna, gũtirĩ na atĩ mbara atĩ kwĩna kĩndũ kĩrarigĩrĩrio, tondũ nĩ kũingĩra. Bata nĩ ũkorwo nĩ ũrĩhĩte tigiti waku wa gũtũma wĩtĩkĩrio kũingĩra, na nĩguo cio tũrĩhĩte. Koguo mission nene ĩrĩa yuma ya gũka gũkũ, gwĩciria nĩ mũĩ no gũkinya gũkũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ na kuona ũrĩa kĩhiana, kĩgongona kĩa ũthamaki. Ũthamaki ũhoyagwo kũrĩa kũrĩ na ũthamaki ũngĩ. Ũngĩrora bendera icio nĩ ũkuona nĩ cia Britain, wĩrorere tu, wĩrorere.
palace yambĩrĩirie haha nĩyo hetagwo St James Park, King James. Haha nĩho palace yambĩrĩirie, ĩno nĩyo ĩrĩa ngũrũ biũ, ĩna mĩaka mĩingĩ mũno, nĩ ya tene. Ici nĩona nĩ tũmaturubarĩ. Andũ aitũ nĩ thengio mũno ona nĩ ũndũ wa gũkorwo na niĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya thingira wa Ndura. Nĩ twakorwo na tour njega thĩinĩ wa kũrĩa director wakwa gũcenjia kũrĩa nĩkuo icirĩro inene, na kũrĩa nĩkuo twĩna kĩndũ gĩtagwo nĩkuo King Charles arĩ thaa ici, na nĩkuo tuma na nĩtwakĩrĩkia thabarĩ ya kũu. No gĩkĩ nĩkĩo ngwendaga gũkuonia, reke itũ tũkanye twarĩũka haha ũrarora ũrona gĩkĩ kĩgongona, gĩkĩ nĩkĩo kĩgongona na gĩkĩ nĩkĩo gĩathanaga. Nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ marigagwo nĩ njaragia ngauga ũhoro wa kĩgongona, direct thiĩ na mbere na kũmonia kĩgongona. Andũ aingĩ nĩ marigagwo mũno ngiuga kĩgongona nĩ kĩĩ, mũtimenyaga. Kĩgongona no gĩkorwo gĩ stretch kĩnyambo ta gĩkĩ, no gĩkorwo arĩ mũndũ, no gĩkorwo arĩ kĩndũ kĩigĩtwo handũ. No rĩu kĩrĩa gĩkoragwo gũkũ na nĩ ũkuona ũrĩa nĩ mũraika nena rũhiũ rwa njora. Ndiũĩ kana nĩ ũrona ũrĩa nĩ mũraika nena rũhiũ rwa njora, nena mwana ũnyitĩte ndiũĩ kana nĩ nyoni kĩndũ ta kĩu. Ũcoke ũrore mwena ũyũ ũngĩ hena mũtumia wĩ harĩa, nake mũtumia ũcio wĩ harĩa rĩ, nake anyitĩte ciana, nĩ kũrera ararera ciana. Ndona kana kamwe kamũkomereire harĩa nĩ kamũthũngũ na karĩa kangĩ nĩ matharĩrabu. Na tũngĩthiũrũrũka na gũkũ rĩ, ta nyuma thutha
Ũngĩrora harĩa mũcio nĩ mũtumia ũngĩ na nĩ ũkuona nĩ tarĩ Elizabeth, no ũcio ũngĩ nĩ mũraika. Ũngĩcoka ũrore harĩa igũrũ nĩ kĩraũni kĩ harĩa igũrũ wa mũraika ũcio, nĩ kĩraũni na kĩna tũnyamũ tũtatũ twĩ harĩa ũguo. Ũcoke ume hau wambate igũrũ piũ, nĩ ũkuona ũrĩa nĩ mũraika wĩ igũrũ na mũtumia. Nĩ ũkuona ĩno nĩ thirikari ya atumia, nĩ thirikari yathagwo nĩ atumia, tondũ ũrona gĩkĩ nĩkĩo rĩu the main altar. No harĩ kanyamũ kangĩ ndĩrenda wone. Ũngĩrora harĩa igũrũ piũ rĩ, nĩ ũkuona tarĩ njagathi, kĩongo kĩa njagathi kana gĩko. Gĩka nĩ ũrakĩona nĩ kĩongo kĩa njagathi, no nĩ kĩroneka ta kĩna mathagu. Nĩ ta kanyoni, nĩ ta njagathi, mũtwe nĩ wa njagathi no kena mathagu. Rĩu hau nĩho wanjagia kũmenya message ũrĩa ĩkondetwo, tondũ this is a coded message. Ũngĩkĩrũka haha kĩanda gatagatĩ-inĩ ga mũtumia ũyũ ũnyitĩte mũraika na ũyũ ũngĩ rĩ, harĩa gatagatĩ nĩ ũkuona twana twĩrĩ, na twana tũu harĩ kĩndũ manyitanĩire macuhanĩrĩire. Ĩyo nĩyo coding ya messages na nĩyo ĩathanaga. Haha tũrĩ nĩ ũkuona ũyũ etagwo Santos Brooks LSS AAB Button 1916 nĩguo ũhoro ũyũ wambĩrĩirie. Rĩu ũhoro ũcio na mũingĩ mũno ũrĩa tũkoretwo naguo, ũyũ nĩguo ũthamaki, na nĩkĩo ngũrehete gũkũ na nguonie ũhoro wa ũthamaki, nĩgetha arĩa mararia ũhoro wa ũthamaki wa thayũ mamenye nĩkĩĩ merĩgĩrĩire gũkorwo nakĩo thĩinĩ wa bũrũri witũ na thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, tondũ kĩrĩa twĩrĩgĩrĩire nĩ kĩndũ kĩnene gũkĩra kĩu mũreciria. Ũka na gũkũ nĩgetha tuone. Ũngĩrora mwena ũrĩa nĩ ũkuona kwĩna ihingo. Ũngĩrora mwena ũrĩa nĩ ũkuona kwĩna ihingo, na ihingo icio cithiĩte mbunge straight. Mbunge nĩyo ĩ hau, nĩho tuma mbunge. Na ũcoke ũrore gũkũ rĩu nĩkuo kwa mũthamaki. Ũcoke ũrore mũkĩra ũrĩa ũngĩ, nyũmba ĩrĩa ya mbere ya ũthamaki ĩrĩa ngũkuonetie ĩrĩa ya maturubarĩ, ĩrĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ kũrĩa ũrona ngari cia borithi cikĩmenũkanũkia na kũrĩa bendera ũrona cithiĩte ũguo. Ũguo na gĩthiĩte na mĩtaratara ya mothamaki marĩa manakorwo kuo na athamaki arĩa manakorwo kuo, na nĩ athamaki aingĩ makoretwo kuo, na kwĩna history. Koguo rĩ, kĩrĩa njũkĩte kũgĩra gũkũ nĩ ũthamaki ũyũ, nĩgetha tũũcokie, tondũ ũthamaki ũyũ ti wao, ũthamaki ũyũ nĩ witũ na nĩ ithuĩ twabatiĩ gũkorwo naguo. No nĩ mahotire gũcode message ĩno ũrona kĩnyũmba-inĩ kanyamũ-inĩ gaka nĩ statue. Ũyũ nĩ tĩri wa gũkũ palace ũthamaki-inĩ. Nĩwona mothamaki marĩa makoretwo gũkũ nĩ mothamaki maingĩ mũno, kũrĩa Victoria, kũrĩa Elizabeth, kũrĩa Charles, kũrĩa 1, 2, 3 na ũguo, arĩa manakorwo magĩathana kũndũ gũkũ. Na rĩu ndoka kĩmũtĩ-inĩ gĩkĩ, kĩmũtĩ gĩkĩ twerwo nĩ gĩkũrũ, ona kĩna mĩaka makĩria ma 100. Nĩ pati ya mĩtĩ ĩrĩa yahandirwo nĩ athamaki arĩa akĩambĩrĩria. Nĩ ũkuona nĩ mũtĩ ũhiana o ta mũgumo, nĩ mũtĩ ũhiana ta mũgumo, no ti mũgumo, no nĩ mũtĩ ũhiana ta mũgumo. Rĩu rĩ, muoroto wakwa nĩ kuoya tĩri ũyũ, na gatĩri gaka tu nĩko garatũmĩte njũke gũkũ UK. Ngwĩciria nĩ ũkuona ũgoro wa tĩri. Tĩri nĩ wa bata, na tĩri ũyũ rĩu nĩ ngũtwara kũrĩa kũrĩ agongoni na ndungata cia Ngai. Tĩri ũyũ tũwarĩrie, na nĩ ngwanjia kũwarĩria kuma ũmũthĩ, kũĩtia indo iria ciothe maiyĩte marutire gwitũ magĩũka kũhitha gũkũ. Kĩongo gĩa Koitalel, mwĩrĩ wa Kĩmathi, ona mbarĩ ya Waiyaki na mũndũ wa Waiyaki na andũ arĩa angĩ othe mĩĩrĩ yao ĩhithĩtwo gũkũ, maroho mao mahũthagĩrwo gũkũ, ona ngoro ciao citũmagĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire.
thakame ĩrĩa yaitirwo nĩ ya Mau, nĩ ya baba na guka na mami makĩrũĩra wĩyathi. Wĩyathi ũcio nĩguo wakĩte manyũmba maya mothe ũrona. Wĩyathi ũcio, thakame ĩyo ya baba na ya mami na ya cũcũ na ya guka, thakame ya Mau, thakame ya mathenge, thakame ya aciori, thakame icio nĩcio citũmĩte bũrũri ũyũ ũkorwo ũrũgamĩte. Nĩkĩo ndoka gũ claim ũtonga wa bũrũri witũ ũcoke gwitũ, kahũa gaitũ gacoke gwitũ, macani maitũ macoke gwitũ, ũthamaki wa mũndũ mũirũ na ũthamaki wa Kenya ũkinyanĩre. Nĩndoya ũthamaki ũyũ matũhenire nĩ matũhe ũthamaki no matiatũheire ũthamaki. Nĩndawoya na nĩguo ũyũ rĩu mũrona haha, nĩguo ndarehe bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na twahanda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, atĩ kuma ũmũthĩ ũyũ Kenya ndĩgatuĩka ngombo rĩngĩ ya mũthũngũ, ya mũngeretha. Tũtigatunywo ũrigithathi witũ, matunda maitũ na indo citũ. Tũtigatunywo tĩri witũ na tũtigatunywo kĩrathimo ona kĩgongona gitũ. Kĩgongona kĩrĩa kĩatũhotomithirio na kĩarũithirio na gĩkĩhũrwo nĩkĩo gĩkĩ thĩinĩ wa tĩri ũyũ, na nĩkĩo ndacokia, nĩkĩo ngũgĩrĩte na nĩkĩo ndĩragĩrĩte, na matukũ macio ndakorwo gũkũ nĩmo matũmĩte tĩri ũyũ nĩguo ũtũmĩte ngoro gũkũ, nĩgetha njarĩrie we tĩri ndarũgama na kiugo kĩa Jeremia 22 mũhari wa 29. We tĩri wĩigue mũgambo wa Jehova. We niwe watũmĩkire kuoya indo cia bũrũri witũ, we niwe watũmĩkire kuoya ũtonga wa bũrũri witũ, integrity ona kĩndũ gĩgwĩtwo righteousness ya bũrũri witũ. We niwe watũmĩkire kũiya kĩgongona kĩa mũndũ mũirũ, we niwe watũmĩkire kũiya ũtonga wa mũndũ mũirũ. We tĩri, ndagwatha kuma ũmũthĩ ũyũ ndũgamĩte gũkũ kwa mũthamaki Charles, atĩ kuma ũmũthĩ tĩri wĩigue kiugo kĩa Jehova. Indo cia mũndũ wa Kenya na mũndũ wa Afrika na kĩgongona gĩake, ũtonga wake, indo ciake, andũ ake, andũ othe airũ othe, indo iria ciothe ũratũrĩte ũhithĩte, nĩndacikua na nĩndagwatha ũrelease indo ciothe cia mũndũ mũirũ na ũthamaki wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndetĩkia. Amen.
Parliament. Huko niko matiragera kwa Prime Minister, West Minister Abe. Na kwa dheni no tutakupiga kwa bisho dheni. No kwenda huko na ya kilimo. Uganda ni waro. Ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thi ni ndathire kwa M-pesa Sacco na makindeithia na mbeca cia ku boost wira mahire 500,000 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno ingikwira wi hau muhuri wa biashara uraigwo hinyiririkite kana wira waku wi thi ni urabatara ku boostwo thie kwa M-pesa Sacco ni meguteithia na ndurabatara nginya kuyuria maratathi maingi araniria na ithwe kuhitukira 0712 kana wigire rurenda rwa www.besmasacco.co.ke